nayo to parliamentary itago parliamentary system mundu wothe mu Kenya ni mo siasa wa opposition na mundu wothe wa Kenya ni mwana siasa wake wa thirikari kogo no support thirikari jikaire hati kuga ndira support Ruto no ti Ruto ndira support ni thirikari irutete wega ni aruta wega ni aruta uru ni aruta uru kogo mu Kenya hari arumite onoko no wathurire UDA omenyo bado we member wa opposition wa baba kuringanaga na uria kuhana na angikona we mwena wa baba na wathurire mwena wa baba thirikari eka wega wako we mwena wake wa thirikari for example thirikari yoiga ati ne guteithia andu akuria aya mekete ati moragirwo ni bandits oko oposi undu tosi atia na ni guteithia andu aria monete thina maraheire embakasi mateithio urafinga ki na ni kindu urona ka thirikari ebingagwo nginya maundu ma reality no thirikari yanura andu muhuko ta housing hau ni tukuria urakianura andu atia wira ucio wagirwo gukorwo waraira wiki shuare tata kujira nginya gakuyo ucio uroka tondu ni agicereirwo ndagirwo kuria ona wa thirikari rugite kia mbere ndagirwo kuria aya kuringana monere waku wa maundu Eric haha tukinyite thaici kuma hindiria thirikari yakorirwo thirikari Kenya Kwanza yakorirwo kioya matamo ma utongoria Wanjiku urona koretwo ahana atia kiona gikiari na kiraniro ani akunyihirio murigo maundu ni mekuhutha monere waku maundu mahana atia Wanjiku ndenda kumuria ati riria werirwo ati tutikoya mathire bururi wa njai weciragia mbia ikoimako kiu ni kiuria kia Wanjiku we wakenire tondu Uhuru ni wete mathire maingi muno tumweherie tureherwo ungi utakoya mathire koguo mbia ikoimako mbia cigio mwa muhuko-ini waku koguo maica mambata we ni warehire maundu maya makuwe tondu wa mbere no nginya tax nigetha maundu mamwe meke atia koguo maica mathie iguru niwe warehire maundu maya mothe agiko thaici Uhuru hindi ya Uhuru ne ngukuhe example ni kwari na kindu getagwo free secondary school day secondary school Uhuru agethi kuma ri ni twakinyite ndikuga 100 no ni nguga 99% transition ya kuma class 8 ginya form 1 thaici ri by January igikinya muico ni twari na 200,000 students mataingirite form 1 failure ne ya Ruto ikane ya muhuri wa kura ni muhuri wa kura tondu ni ateire bururi wao Ruto hati thina enaguo thina we mundu uria wetekirie maheni ni maheni kana economy yako economy yako ria hana atia thaici maratumira mbia atia ndonona ha thaici nginya o mundu ahauthirite bilioni ndona katini cia Gachagua ni 10 million katini wanda keugire ndagiagithire Mombatha wecuka kana thi Mombatha kiria kwa Mathai we Masai yatumwo wega ikirie Gisumo ogwo iyo ti katini katini ekuhoya ekugutha milioni 10 atia katini andu aya ni abatarire ke mambe marie ithu tugaga ni marie piu kwina gia kuria mena gia kuria ni maingiro ogwo ri kabro cia state house cicenjetio maita maigana hindi ya Uhuru gutiari kabro kwari rami rami ikieherio kabro ya mbere ikikirwo ikihana kabro na ngade no ndina ingira wega tharia ikira kabro ya keri tutithondekete state house riu niki turathondeka kuu turathondeka nginya marumba manyumba ma chini kwa chini ni kuu guthondekwo ndirakwira kuhakitura ngi maita maigana gacumbiri haria gacuma karia karugamite haria ga kiria ri gacenjirwo gikiro ki akuhe mekire mutharaba wa gathoreki hau iguru niki mani matekite kuu niki uramaka ndoreke icenjio ngari magicenjirio ciothe ngari igioka njeru ni icio ingi cia kire ngari vane makireheire cia hindi ino niki matekite koguo niki Mukenya ararira gutakire na mbia na gutakire nginya mbia thaici Eurobond ni twahoire enge ni twaheirwo 2 weeks ago tukire na euro to offset ile ya mbere ni woero onine eri enge Neo ya mbere oirwo ni Uhuru aca yoirwo ni Jubilee tondu yari immediately moiga
project ya mbere yari ya Eurobond makirehe mbia kuria ciathire tutiuĩ riu makirehe rĩngĩ marihe ĩno ĩngĩ koguo thirĩ nĩ double mutirĩhĩte ĩno ĩrĩ ĩngĩ mũrarĩhire bado concessional loan nĩyo yarĩ ndaihu mũno nĩ mwamĩrĩhanga rĩu nĩ mwamĩnina rĩu muoye ĩno ĩngĩ concessional loan yake yambia mĩaka 7 koguo ĩgakora president ũcio ũngĩ nĩ agebanga ũcio ũngĩ nĩ agebanga nĩ akona marurume mũndũ nĩ kũthithwa kana nĩ kũrituha maũndũ maritũhĩte Eric nĩ kũrituha nĩkĩ kĩhũthĩte nĩkĩ kĩritũhĩte maguta mathiĩ thĩ thitima ĩkambata ruta gũkũ ikia gũkũ nĩ rona ukaruta ngori gũkũ ugacokia gũkũ ukahenia andũ maguta nĩ magwa no thitima nĩ yambata nginya Kenya Power thaa ici maratwĩra mekwambia gũchanjia andũ amwe na ndora tondũ rĩu mbia Kenya ciringi itiraruta wĩra nĩ ndĩrahoya manjikĩrie ndora ĩyo nĩ ngumethera na niĩ nyumĩte USA United cia Lego na UK United Kisumu koguo ithuĩ ndora ti thĩna kũrĩa Gĩthumo nĩ tuonaga ndora nĩ tũkũmarĩha na ndora tondu by the way to be serious marenda kurihia thitima na dola tiguo nĩ ciringi yagite bata biũ ka yathi yagite hinya biũ ka niki na tũngĩthi ithite kuonania nĩ tũrathiĩ twagire ciringi ĩkĩrĩa bata ciringi yake agire bata tene rĩrĩa twaikurie Uhuru nja na matharau hayo Uhuru na ciringi arokĩra ha Eric arokĩra na Uhuru rĩ nĩ economy ya Kenya let's be honest with one another and be very serious rĩrĩa twaugire Hustler versus Dynasty rĩ nĩkĩ twaugaga athĩni mathi marute itonga nyũmba ya State House literally na itonga ikĩambia kuga nĩkĩ gĩkĩ mũrauga nĩkĩ gatũrĩa itonga athĩni moyo ucukani tondũ nĩ athĩni moire nĩ tũmona ũrĩa marĩ athĩni nona ũrĩa athĩni thikũ ici mena nginya ma helicopter na nginya ũrĩa wana kũrĩa etagwo Baraza Didmas thikũ ici nginya ena helicopter athĩni nĩ makĩonire wega athĩni in quotes nĩ maingĩra itonga wendaga meke atĩa itonga mwatu indo twao makaiga handũ ha matonge na athĩni marakĩiga meke athĩni megũgĩũka kũmomora gũkũ makĩrora indo ndwambe ũhithahithe gũgũthiĩ atĩa by the time twahũra mĩeri 8 rĩ nĩ kambuni cigana ciorĩte National Stock Exchange NSE kambuni akuhĩ 1,400 1,100 rĩa kĩndũ nĩ meherete NSE Safaricom ĩrĩa nene Kenya ĩno nĩyo ĩkoragwo na mbia mũno tumĩtaga boss NSE Safaricom no imĩte anga ciringi 13 ĩgoka ciringi 5 maũndũ ma Mũkenya ndaonaga nĩ megũka kambuni imwe ikiambia kũmanĩnjĩrwo nja ukaigua mwene kambuni ĩno aikara Saudi Arabia atĩkĩrĩa Dubai manĩnjagira Dubai koguo mbia ciothe ciĩkwate cithiako Dubai igacenjerio kũ Dubai ikaingĩrio bengi yako ya Dubai igatheremia kũ Dubai no kambuni ĩko kĩrĩa mwanindi nĩkĩo mũrareherwo indo icio ingĩ citigĩrĩte kũ ũguo nĩguo twambirie kũgũithia bũrũri tondũ makambuni makĩhinga na mamwe magĩthama na ndirona magĩcoka koguo hau nĩ twateire stock exchange na nĩ twateire ndora nyingĩ mũno tondũ athĩni nĩ maingĩrire na itonga ikĩgĩa guoya give confidence to the rich na reke ngwĩre brother haha ũngĩkorwo na ng'ombe ĩmwe ndũngĩkorwo mũnene wa mũnanda mũnene wa mũnanda akorwo na ng'ombe cigana nĩwe ng'ombe nyingĩ ona sifu ndathuragwo mũthĩni thirikari no kĩrĩ na idea ya ũyũ wĩna ng'ombe ĩmwe nake rĩu rĩ handũ hatũre na ng'ombe ĩmwe rĩ nĩagĩe na ng'ombe 3 kana 4 nake ndargĩire Kenya ĩno harĩa twakinyire twatuĩkire social republic tukiuma kĩndũ gĩetagwo republican no we are republican country nona tũgĩkorwo social republic atĩ wĩna ng'ombe ĩmwe Maina ena ng'ombe 10 ici 10 cia Maina no ciakwa hau niho bũrũri warĩ na niho ĩrĩ nginya thaa ici na hau niho tũrĩ nginya housing thaa ici atĩ ũragĩra mbia cia mũndũ ũrĩa reke ngũhe NHIF reke ndĩmĩte ũguo tondũ niĩ ndiũĩ rĩtwa rĩngĩ nginya rĩa matwĩra wega ũrĩa rĩtwa rĩu rĩkoragwo NHIF ĩno ũhanĩrwo 2,700 o mweri
mundu uria utari na payslip aranurwo magana matatu uyu wa ngiri igiri magana mugwanja angirwara akomaga ku kana agakoma ku ndangithi Nairobi hospital agathi haria mundu wa magana matatu athiaga koguo tunya mundu wa mutongu ngiri igiri magana mugwanja rehera uyu ungi ciringi magana matatu tondu ureciria ati tondu ndari payslip ni muthini brother nike ndakora nie ndi mugikuyu wa guku Ruiru ndanona andu mendagia thoko nyeni cia kabici akagura nginya kirori gya kugira riu kabici mundu ucio ndarihagwo ndari payslip na mundu ucio ri ndakuhe example real mundu ucio akariha magana maigana matatu ngukuhe example pure muthigari kopro ni hendio ima kiria githaka muthigari ucio payslip yake ni ngiri 30 okay na ni aranurwo ngiri cigana ciake cia kuriha na housing na housing na andu uyu ri uyu muthigari ri mekuigana na atia no wa magana matatu no mutongu ha no muthini muthigari niwe muthini mutongu ni uri haga magana matatu no ejua kali koguo ri tugithini andu aria twiciragia ni atongu tumathenie piu nigetha tutongie andu aya angi no the tilt is the other way round nike ndirakwira atire we are a social republic wina ng'ombe mwe uria wa 10 wona ciothe no ciaku na niguo tha ici niguo Kenya mundu uria urariha magana matatu nie erikiraga aro ndirakurihira icio ingi koguo twendere na maisha nginya bururi tugacenjia ringi turehe president ungi no for now nigukurihira miaka 10 kana 5 kuringana uria murenda nie nigukurihira no kaini ndigukoma nawe Kiambu aca ndigwitikira nie ningung'ang'ana uria ndathia na ngathie MP sha tondu riu ri urihe ngiri igiri magana matatu uthio gakome Kiambu na services igithondekwo services iriku no urathondeka healthcare is not a national government function it is a county government function meguthondeka funding nyingi kurega county koguo funding mekuhe county ndog makitigetiga county moe funding icio brother ni toria nyumba ici irakwo muraya mugunda wa county mugithondekaga mikiri nyamu cia national county ni mwitikiritie kuoya migunda iyo mugunda ni wao land is a devolved function hena agreement ati land cioywo kuma county hena agreement ndi ndamiona no maraka ku bulldoze makoya migunda moya migunda magaka nyumba ici maraka niwe moete bia ciaku mugunda ni wa mana bado makoya wa county macoka magakwira gura nyumba iyo na macoka magathondeka language makabi kwira riu kwina kada ithatu cia nyumba kwina social kada kwina intermediate kada and the rich kada wanyita gutire kada haha urenda kunjira area rich mundu mutheni ni akoya nyumba ya mundu wa 149,000 and above per month uyu mutheni akaheo nyumba igana atia na nyumba akaheo iko hana ati ne gakwo ku uyu wa 149 and above no ikare nyumba imwe na andu aya ino ndenda ukura social structure ino ni twike ta Rwanda makite nyumba ta cia Soweto. I've been to South Africa kuu niko ndathomire makite nyumba ta cia Soweto andu moe nyumba ihana cia buruburu no ti makorofa uthi wingire andu makorofa another problem tondu ni unjuriria mathina maria meho no mutaratara ucio wa nyumba Eric andu ingi thirikari ruga ni kuri na mathenya maingi muno makiriro nyuha manyumba guku bururi-ini koguo ni kugire barageria uria ringi makugeria kuru makiararamia kana andu ingi makigwatira uikaro andu ariku a Kenya no urakoma githaka tha ici decent house andu wikare mu nyumba njega ici ingĩ decent tunyanyihie reke ngwire decent house provide infrastructure of a decent housing. One, sewerage system. Nyumba ici igiakwo haria Kiambu ri sewage ya Kiambu ni nenehetio. Ngukuhe example
tuthie Nairobi tuigire haha Shauri Moyo 5 area ya mukoroni ya Shauri Moyo noyo na andu ni maingihi nikiona siweji bara ha banga-inĩ rĩ banga-inĩ ndĩnyitanĩte na Parklands kwaura gũko kũhana atĩa nguhe example handũ hanũraga wega tathie barabara ĩno ya ĩtagwo Chai Road barabara ĩno ya kuma Parklands police station ũgĩikũrũka taũni ĩtagwo atĩa ũgĩikũrũka ũgĩthiĩ ha museum rĩ ũgĩkinya ino ya Ujijo kana ndiko Ujijo ugikuruka haha museum ye haha hena exchange ya museum haha rungu na getha ucoke uikuruke ri ugithie tauni ri haha rungu wako hahana atia kwaura yanuraga kwanura ugiaka housing ri first thing you do change the piping ukimenya sewage ino handu irathie goko example sewage ya Ruiru nyumba icio ciakĩtwo harĩa Ruiru handũ hetagwo Wataaramu nyumba icio rĩ cikaingĩra andũ akuhĩ more than 1,000 family 1,000 family mgeko kĩroima mũciĩ ũcio ũhana atĩa Ruiru kwĩna dump site gũtirĩ dump site ya Ruiru ĩthĩka koguo gĩko gĩothe kĩa Ruiru gĩkuagwo na rori ĩgatwarwo Thĩka first of all fuel manpower na andũ we lose a lot of money on that but we don't see and we don't care. This is our country anyway. Reke ndige uguo kuma hau 5 way ore ndiakĩtwo nginya thaa ici. I'll tell you the truth, ndiakĩtwo. Uhuru ni ekire wega Uhuru ucio matendete ni athondekire maĩ makiuma kũrĩa Ndaka-inĩ na kũu Karemeno maĩ makĩingĩra Ruiru mabaibu maigana ũngĩthiĩ ũrũgamĩte thĩinĩ makĩingĩra Ruiru mambatĩte rũgongo na taũni koguo Ruiru maĩ no magire good management Ruiru wako kwina maĩ maingĩ mũno rĩu 5 ĩyo ĩgĩikũrũka rĩ gũtirĩ 5 more than 1,000 family me rũgongo more than 1,000 gĩko kĩraikũrũka kĩroko tu uga kĩroko by them na thaa 3 kĩroko maĩ maraikũrũka ata tondũ mũndũ okĩra kĩa mbere ũgĩthiĩ gwĩthamba no nginya maĩ maikũrũke marathi sewage system yako sewage kĩharo Ruiru kĩharo ga sewage kaigana atĩa kaigana ĩkarejia nyũmba ĩno nona nyũmba ĩno rĩ igana ti haru mweno rĩu rĩ sewage ĩyo ĩga sustain atĩa gĩko kĩu ndrakũra kũgũkahũra kiwanja kĩihũre kĩrĩa ũmenyaga nĩ kĩrĩkũ then tũkambi kuga Ruiru gũtirĩ na sewage governor ndararuta wĩra governor kanya nĩ national yarehire thĩna ũyũ so we need to check on everything electricity ni ucenjetie grid ya Ruiru ndakũhe Ruiru example ni ucenjetie grid ya power ya Ruiru ucenjie ma transformer macio mothe umahe hinya muingi tondu andu aria maroka kũrĩa ni andu mena indo na thitima ni ũkũgucio muingi then tugeka atĩa aya abonyitirwo nigetha twabe twikirie na ni tũgũkana no tũgũcoka harĩ baba ni tondu ngwĩrire baba ena kĩndũ kanua na ngũcia mwetha Kithabe tukiria nigetha tũgĩcokereria tũgatũthiĩ na mbere na ndereti tũgĩthiĩ na mbere na gũteretanga na Eric Ragaro rĩciria rĩaku na woni waku nĩ mwĩtĩkĩrĩku thĩinĩ wa Facebook Kameme TV Kenya nĩ tũracoka Urerorera Kameme TV. Kula pamoja, kucheka pamoja na kuomba pamoja. Haya yawe nyenzo za siri ya upendo wetu kama familia, kama jamii na kama taifa. Kupata pamoja kama sikiza tune yako, dial *811 *620#. Oya mzito wewe hebu kam nikuplug niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Masle Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff
ni kama magic. Ni wetu umebaki mse, hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita, na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Kwanyu murairia atia turairie thayo gutire wasi gwito turaire tukigwa buna ku barabara niki kimuhinyereirie muno na kihonia giake oniki atunio kinyira magana mere kwi kundu kumomboriro marendia cia ene kuo andiki aitu marishe baituri-ini ciothe cia bururi niguo gukuhe mweke wa kwiario na kuheana kihonia kia mathina manyu. Kaunti ya Murang'a North bina ruhuho cemania nanie Wambui wa Mwangi ngikuhe ndeto cararuku kuma maishania nginya mugono guku metumi kuma guku kaunti ya Nyeri urinyitanagira nanie Wahu wa Ngugi na kuo kaunti namba 20 kaunti ya Kirinyaga niyo wainaina wa Kiarie turikoragwo tukinyitana nawe mwiroreri wa Kameme TV. Nyitanagira na ithue o muthenya wa Jumatatu o ginyagia wa gatano tukiururia kwenjera ona kuburia maria marahanika turarimwo ni kurima ni tondu wa fertilizer tabarira-ini ya ndurumeni matura-ini thaa thita cia muthenya ginyagia thaa 7 o kiumia ni guku gwa Kameme TV muthegi wa ruriri. Oya gatho cia mwanya thangi muno makire ni twagicokereria turathi na mbere na gugicira na Eric Ragaro no twetereire mweshimiwa Gakuya akinya tutainekireirie no tugorwo tugikenyitanira na atari kuria maraigu turamureka uria maundu maikarite nduko iria thirikari ya Kenya Kwanza ikoretwo wathanine woni waku ni uri kuiguriria tukorwo tugithie na mbere onoho itamiria baba ukorwo riu akioneka tari mundu kweherera uteti wa bururi uyu agani anogete muthe ndiamenya ni kirathira mbere Eric tukorage maundu mari meri ni tondu andu metiketie ndire ya Raila arugama ni igwikaga muno mwena wa gu criticize thirikari na he maundu marugamaga hindi iria akorwo akiarahuka hena maundu mari rathi na mbere na kwaririria tha ici na rigi mundu ikorwo tondu jamba makuta no roiga no horo ige ati baba ukorwo agicia guthie kuria African Union ni kuhingicwa arahingicwa. Thank you muno na no njire mu Kenya baba ena right na nie ndira support right yake ya ku decide ona ni ndi baba no ndakare na jeherere tondu riu mu Kenya ucio urateithia we aguteithagia na ki mu Kenya ucio wanathie Kenya miaka 9 ni undu wake aguteithirie na ki mu Kenya ucio waskumire Kenya repeal section 2A mu Kenya ucio ugitetera tondu reke ngohe history ya baba baba mwana ni orire Kenya agithie Norway nigetha acoke Kenya ohetwo miaka 9 akiona riri rirohwo ungithoma ibuku riake akiurira gicagi akinya gicagi agikuo ni gataru nginya Uganda agithie Norway oraga ni undu wao wa Ida Odinga kanao oraga ni undu utetera Kenya ni gutwikite kuritu ngoro-ine wake na mwiri wake na ugire ngorofa ino ya tigoro kiria Mutharafodi kuhota gukua ringi baba acokae kuria makianjia Ford na Ford yajirio ni imwana Orengo Anyang' Nyong'o baba ucio Imanyara nyitare utore Imanyara na Kiraito nio mathondikire ritwa Moite nio mathondikire ritwa Ford makimi present kwe Odinga mena shikuku makiona mena shikuku na muthuri uyu mubaruya wakuire Masinde Muliro makiona ritwa riu ni riega uguo niguo ritwa Ford riajirie na andu matiwe history ri ndahamera riu kuma hau ri baba ri ono masu kuma bururi uyu ri tukiheo section 2A
ati no tukona multi party ginya uria twetaga general Kiguoya Mugathe Kibaki akiona opportunity ya kurugama o erete a baba ati gutinia kano ni gutumira kanyo igutinia ki mugumo no weri arugeire ngathi atakire na ni amukinyire iguru yakirwo ni ao a baba acio nikunyita story yo kuma haure baba ritwa riake rithiete in any democratic change in Kenya ginya constitution kurega 205 na gwitikira constitution ya 2010 na gucenjia maundu maingi maria tukinyete ha na nikio to tuikare ha na twaria na guti mundu gukumakia tene ungiaririo ginya wiki ng'ang'a-ini andu ingi matienda ginya guthie TV todo TV yari kuga kanuju that is no criticize government todo yo ni right yaku hatare baba ucio maundu ma matingiekire ate matingiekinyire mukenya ucio wateteirwo uguo wothe ri erire baba atia ati aingira nyumba iti kurihwo gibera baba ekuguithia indo iria we akire democratic space andu maikaranie hamwe na ungenda kuma andu no maikaranie hamwe ginya gwake gukihikio mugikuyu muiretu no nyita akionania na ginya akimera andu no maikaranie na agithi kuria Murang'a gutwara indo baba ucio atuika muru mbere ya gikuyu miaka iyo yothe o akimatetagira baba ucio riria mundu ugwitwo Kibaki uria Matiba ari Kenya riria arwara baba ucio niwe kwandika marwa tissue paper-ini ticio todo ai na muthigari ahuthagira marwa magikinyira ida agetha mutumia wao akimwira muthuru waku ona ne gukura akwira thiine mutumia akinega netha muthuru arehwo Nairobi hospital hatare baba ne tungiare na Matiba. We need to ask very difficult questions na nikio ongerora arufia na Matiba na aciangi akuru mukeruma baba acio makoma kirete otonde no mwe muthuri o mahari anatoruta na neho muthuri ogwetwo Uhuru gwa kinya muico akimera ekorago e siasa mayanga muthuri e ngoro njega muno no tondu ri makihetwo etagwo doctrine na kasumba kwirwo mundu ni muru ariaga andu ginya mbica iria ciarutagwo campaign-ini ena thakame kanua ariaga andu ugithi uria gwathire riu baba aretha geti kingi agesa bururi ungi munene ugwitwo Africa tondu ga bururi gaka kanini gwitwo Kenya ri ni kamuremete ni wene kuretwa giteithika tondu no arore gitike president guteithika kwa baba ni kumuhe giti kiria we ngoro yake iririreire guteithika gwake ki biashara itigana nayo tondu onayo guti mundu ta ina ka biashara kando ni ndina kaundu njikaga ona thirikari ekuretwa giteithika baba ri thirikari anakorwo miaka igana miaka 5 ya mbere MP gutari ginya CDF hindi yo na miaka 3 ena Kibaki kogo thirikari baba asavete thirikari miaka 3 ena Uhuru ndari thirikari-ini atakire ginya MP were ugitwo ni Ruto uikare haha ukogwo ri wi thirikari-ini ni gite kiriku uraria kogo gutuikaga ati baba ni mathi na Uhuru makiaroni baba oyaga roni constitutionally ri mundu ngiaroni akona ki article 1 a president is a representation of the government ucio ni wahetwo ginya ki karamu ga gusainironi riu baba moyaga roni na muthuri ugwitwo Uhuru moyaga atia baba oyagira roni ku nigetha umenya ndome ni ritwa mathukagia na ni ngwiraga andu ni mahuthagira ritwa baba uru kuhenia ndwao no ithu ntukiraga tukoiga muthenya wa mithenya tukamenya ma baba miaka 5 ya mbere ri ari opposition ndari thirikari-ini hindi yo nigetha tuke kuruta kanu ari opposition na kiingira thirikari-ini asavire mwaka umwe secretary general wa kanu agioka akijoin thirikari miaka 2 ona sorry ti 3 miaka 2 ari minister for K minister for public works ne works kana ino ya gwaka mavara ndarutira mugana nyita arafu haure agituka prime minister miaka 5 kogo baba savete thirikari-ini miaka 7 of his age thaisi baba na miaka 78 ruta miaka 7 niki andu moiga baba tura thirikari-ini na miaka iyo aikarire thirikari-ini nikiekire bypass cia ici ciothe ciguku
Nairobi na Ruiru na kiri no wanjirie project ya bypass watu ekete baba ni marathukangia indo ciao cia Gikuyu gutiatuikite oguo ati ni aramomora indo cia Gikuyu o riu bara ekenagirwo ni Munjaruo riu igera ha cigana na ni andu igana magera nginya Thika Road o muthenya magithi na Murang'a nginya na ku nginya Kangosho na andu mera cigana ithia na ku. Sometimes you have to be serious. Real development rareho ni mundu ungi bado no muramuhura na ni uramurehera mawega Thika Road hau no anyita ni tuwe kiria baba ekire Ruto ucio niki ekire minister niki ekire nigetha mumuthure niki ekire kinene tuheane history ya Ruto na against baba niki ekire Bibilia ikurehe andu hamwe basi andu ariku Bibilia kira andu hamwe Bibilia oh like gwire a very religious country is a poor country. Sorry to use that word. Wenda tuthieko tutigane na religion no rakwira utigane na religion no tutiaire kuhoithio kiafio urahoithio niki nduhoe ngai waku no nginya hoithio. South Korea ri ni Christians makao me Buddhist, China ni Christians ne Buddhist, Japan ni Christian ne Sikhists, Saudi Arabia ni Christians ne Muslims. No ni dada ukuria atiriri ona guku tukira tukanu ona guku dada ukuria no Kenya is a Christian country tugie kuhenania na ifuku twandikite ati Kenya is multi ethnic country. Wrong. Kenya is a Christian country. Let's be honest with one another. Todo kuge kutuga gogo wothe kuri na community ingi bada kujira Saudi Arabia awajiko na tieno matire kura na makome ya Jesu no kira ndaga ire gukwira atiriri waingira mahoine muno ri ni uteaga mbao no ti ati ngai ugate mbao sa ti gute mbao ya ngai ni uthia wako urona maundu marundu ke nguhe example nire kwanjiria ati urutage taithi ne ndo taithi tibia taithi ne kiria ngai akuhete we ngai akuhete ki uge wake wa gwaka na mbao wona mutheni utai na giti ndumwakire giti uramuhe bia ciake koguo taithi ri ngai oigire neana kiria we nakio bia ciokire the other day mbere wa bia kwari na cumbe wetagwo salarum na apotige na uhoro we wa cumbe atiriri ona Jesu ne ugire ndegera Kaisari kiria kiri giake riu ni tuke ha president wa twina ketha ici ni tondu uri kuraira kana Raila atakire president wakwa athuritwo no ninie haya riu okay tareke tombere tumurike horo wigie tukabire ko horo wigie Raila Odinga na kwenda ni kurarora ni kunoga nogete ona no nyende yore eherere Kenya etakire grateful kamundo anoga ni tondu wa wira uria ko ni areketie wira na hindi ria Jesu ambirwo mutharafa-ini tondu Raila ni mwambe oigire what imeisha auma mutharafa-ini Jesu ni etire andu ange crusade ni etire andu crusade aumirite agituma mundu wa kumuteithia roho mutheru thaisi Jesu no ni Raila ni ambirwo ekite ugu wothe ekite makimwambithia ndehere they will never be grateful ni mwihariririe ona inyu mwisani murenda bakorwa ke ni ona ni no gucoka ithenye ni ru nie ndingihota maina ugai ni ndiroga ndungihota na niki I can't I can be the leader of the Luo. You can be a leader. No, they they should get maundu maria mekuori. Guko we leader tutigetwo ni andu atatu. Tutigetwo na andu oria kiuria simple. Twina andu igana atatu. Twina Babu Owino. Twina Opio Wandai. Acio data eri kwanja ni front liner. Wa muico ni umwe. Angikone akaheo gite kiu ni mbadi. Ora idareda asa idareda ocio kuga ne example aheanire dikere rora statement ya Aida statement ya Aida re yo ya no kejure Aida ne aragia kaundu ugatuika uru re Aida oigire kanitha ici rorwo ri no igure Mount Kenya kwa hanete thaisi re ona ga bad ru no ni gwa kanu ti gwa kanu gutire ngucanio mera itirwaga
mera want kuona bara ya leadership, it is never a problem. It is automatic. Reo ginga Odinga heria no ni bara. It was automatic. It's not. Uria kwari hindi tugo kuri leaders aria matigeto Luo nation ni eri. Either Babu Owino oyo kana Opiyo Wandayi. No ugejuria kura yakwa ni ya Opiyo Wandayi. Nindakuhe anja yakwa. Mbadi mweherie hau. Hatie kundu turathi na Mbadi. Nacio nime guthikithenya gutire kundu turathi na Mbadi. Baba ne kweherera. Baba ndekweherera ari okwo 2027. Athie gethe gite acoke oke gwika atia ndaroka kurugamirira we mu Mount Kenya ndamuregire agoka gutuhe direction ni andu aitu utakiro ko ukigira thini wa maundu ma siasa baba reke nguhe wira wa baba reke nguhe wira wa baba is the spiritual leader of Luo nation. He's the political leader of Luo nation. Spiritual leader spiritual leader ti ati kuhoya mundu etagwo socio economic leader reke njugu uguo. Baba oiga ginya murimu uyu hano tuikio nega twithere murimu tigwo gwathire ne andu ni maruire aikone gikuyu kiera guthio urutwo magego nigetha uhonere ni mangeiguire uhuru ndoria kiuria kia urimu na ni serious ni mangeiguire uhuru marutwo magego reke njuge atiri ni kwage murimu wa tetanus wa kuma etagwo mango kana etagwo ndu etagwo tetanus etagwo na ikuyu yo akuma na no menya kurutwo magego koimire tetanus history ya Luoland riu kuma guo gutuka kurutwo magego maya wiharire ni urirwara tetanus ri agikuo makuga reke gigoka gioke ni mayo madirarutwo exactly na baba kiugatire riu ri ni hena murimu woka hawitwo mukingo na science yugite murimu hano no ni nguhoya andu itu a maragia ruthiomi ruru twike atiriri tuthie twike o na nderire mera tu teso ni maruaga turukana ni maruaga na niki andu maroraga onjaruo tu eno amenya Africa the whole world andu marua ni 5%. 95 matiruaga na ku ni ku andu mari oge ginya gukira andu aria mekagwo ati ona America yathagwo ni uria wenda kuga uge ona Saudi Arabia na nike tuonaga ati gwikwo uguo niguo mundu ari mugi tweherere icio kiria nguga atiri baba ni spiritual leader ni hayanaga spiritual direction you feel it in your spirit na nikio baba arira ni turiraga baba ngiruta ritho uguo mayanga ni ngugutho ni ngari ni nguhituka na mundu ni baba ndairwo kurira na riu baba agitura politically farane no koguo ri baba ni akaruta thauti aikone akorwo kuo ni agoka twira atiriri turathi Kalonzo turathi Martha Karua turathi etagwo Kioni ari acio ange matigarite ni agatuhe direction na hakinya hau ri tondu ithu twa guthikiriria direction ni tugathie direction acio matathikagiriria ri ta gakuya ri magathie uria mendaga aya thengiu muno makiria na turathi na mbere na kumurika maundu megie Wanjiko uria mahandu mahana ni tukumurikite horo wigie baba gukorwo akioneka ta kweherera na Eric kiuga ni mehaririirie ni maroreka ta merenda muthea akiumagare agithiire na uguo nuguo baba agituteithitie airport ni anenehirio Githumo ni twekirirwo kiria Githumo ni kwega mabara ni mega ni kingi the ungrateful people from Mount Kenya mwina Karemeno Dam mwina damu angaki farasi ya gatundu no komere utidroke tondu ni urenywe na bado no muroiga ucio ni atuteanirie aya ni Eric Ragalo na turathi na mbere na gugicira nake haha na turamurika horo wigie maundu megie merigo area ringi a Kenya magikorwo makigwa ta makiri nayo na turamurika horo wigie kwaurwo kwa merigo ndeto ria yari kioneki gina kiraniro gia thirikari na nigetha tukorwo tugikimenya uria maundu maikarite ica ikuhi mbunge ya bururi ndirakorirwo igikihitukia horo wigie housing levy horo wigie
bilioni irakodio gikituka uri thini wa bunge wa bururi na nitukwenda kuigua na ngemo cimi wakuga atia ona ikonda gikano nini cia gitigara nete twenda gatake 30 uguo na nigetha tukorwo tugigitiriha ndereti no twende gukorwo tugikimenya mwena wa kiguru rigi kiraniro kiria kiari gutoria Eric abiririe kuga tihorogie rigi nerona ciraniro nyingi taitare irakorwo igikinyanirio we woni waku ni uriku tukiariria njariria na nigetha ngorwo ngikigwo ria we uragiciria uria mathugunda maku maragigutwarithia na mbere na tondu mwecibo na rike ukorwo gikinya tugaga gucere gukira gutira mwecibo karibu sana. Asante sana. Thank you no wega guka. Shukrani. Na tuguthia na mbere na gucira uhoro wigie ukinyaniria wa cirane no uhoro wigie murigo wa Kenya ni kwa mumwa urite murigo kana ni murigo ukimarituhire na haha ni tugukagira uhoro wigie baba ukorwo githie yu ni tondu ukorwo ne gatare ukorwo twari save ya wanjiko na ukorwo githia andu angi makona ta murigo ukorwo gikirito hamakiria maundu maikarite ati ukigeria mwiroreri maina njitikiria ngeithie mwiroreri wa Kameme ituru-ini ciothe cia bururi kuria aratwirorera na mbere anjitikirie kuhoya thinjo na nikaba gucerwo gukira gutira tondu nyuma o mihang'ona yakoro yakira njano na ndakiuga kaba ona ngitigie ona twacea ndagika 10 ikirite gukira gukuyonana njukiuge ihinda riri njitikiria ngeithie Wanjiku wa kore Embakasi North na ona andu amatura ma maitu ma Nairobi na ngiuka ndereti-ini njuge ati gutire maisha tungigwa ni marituhu muno makiria tondu undu wa mbere maina ne wagiritwo na andu a Kenya ni magire gucoka haria tumite na uria tuthiite no gicothireria na bururi uthiite ihinda riri maina mundu wi kurora graph uri thiaga ni ati twakorire gutari undu kuhana guku no ngiciria thirikari ire yariho intervention ya mutu yekiraga nyamu citagwo subsidy no mutu ni urakinya 120 utari subsidy koguo ndungijira thirikari ati ndiri na mubango akuru mutu we 120 utari subsidy koguo subsidy yo ni raruta wiro ungi na mathaa maria turi ni kurakoretwo ati andu magia na inegene na mageciria ati ciringi ni hahitana muno no o hinda rimwe uguo turakinya handu turambiriria graph irambiriria kuharuruka na maundu maroneka magicoka raini koguo tutikaniria atiriri hindi ya kwambata irima tukambata hamwe tondu bururi utu warutwo wiki na no ngomenya no ngoro thirikari ya thurirwe keheo president wetagwo Ruto mena muthuri wetagwo Rigathi Gachagua gutire magic magika no nginya mataithanie na Kenya kuruta bururi hari uri na kio kia Kenya ni kio giguteithiriria kinya athamaki mahote gukinyaniria ikiro cio ngoiga intervention ile cikoretwo ciho mbere ni gucokeria Ngai ngatho tondu ni atohire mbura egukura kihinda kia mieri 10 mufururizo koguo gutire na ngaragu ituru-ini ciothe cia bururi na undu ucio gakorwo ni tuteithiririe muno makiria tondu umenye agriculture no sector ira tudipendaga nayo ta bururi na riria agriculture kwagia na drought gukoragwo ati maundu mothe ni kugeria kuma sustain tondu kinya mundu ndungiambiria gwiciria kumukira nami ukwamba gwiciria ati mundu ucio kuri aki aikorwo gwake gutiri kabebe gutiri kiwaru na gutiri kitu uguo njuge hamwe ta bururi na riguo ngura andu a Kenya twike ni turore bururi na twicirie Kenya tungimituma ikinyere vwe wengi na William ndangimikinyia wiki na andu matikona ta kwina iroto William agike wiki no William na Kenya twanyitanira ni tugutwara Kenya level wengi uguo turi o mundu hari ari akire kio giake no ri ugikire kio giake ithuothe twatongania ngo rikorere tikora mwaki na ndreciria tweka uguo ni tugukinya haria tugithi hari akoretwo uga thirikari no ironeka tira target andu aria mena kindu tu nigetha mahane tario megu sustain andu aria angi othe na icekuhi ni murakuri mukihitukia housing bill kore thini wa bunge ya bururi hena ino ya ugima wa mwiri roka 2.7 andu marora mandeto makona tario mirigo ringi thirikari yathi na mbere na kumakuithia mirigo meritu matekwenda kuba kumenya niki mundu a benefitite nakio ningiuga atiriri akenya ri ni mararingiriria thirikari no rigathi style iria irathithite thirikari iria turariho nayo tondu Uhuru nigetha akinyirwo ni gukorwo akinyite gukomba trilioni 9 ri ti uhoro wa kwenda ni uria ati economy ya na kiria kia nyamucitagwo revenue collection yake thutha wa gukorwo ati mwaka ni ararogota budget yake ndari yakorwo agitigia kindu gitagwo savings thutha wa kurekereria mbeca cithie current
na iringi irie the next tire ireta go county government na thutha oko nda saveaga nderu ndungi akikire to ndungikorwo nayo wi thirikari wi no maina thirikari ndu ndu wikaga toka kuri handu mishara na gaikurukia mbeca makaunti-ini no nginya no makuria atiriri na mo mabara magakwo no na mo mawira ma mai magekwo no koguo ri nigetha mawira macio mekike thirikari muthamaki agigithii na mbere gikomba gikinyeta mbeca ta icio na nigetha tutigathie level yo ya kavu yo ya gutuka ati tugucoka gukomba otirio ta icio ndiruga thirikari ya William ndirakomba ikombete gukira na tithina no na Raila ndaikorwo gitiria ati akorwo harasa state bururi yo ate gukomba kuringana na haria bururi Kenya irari na muthuri uyu ni muthuri thukuru is very technical ndego ga kuvuru andu tondu no menyo akarika tawa wake wo menyo andu makauhuthira no kahana ugetha challenge na hure na ati ndia kihaka ndoro ndanateithia mu Kenya tondu aramu aronia mu Kenya impossibilities ni wega kumuhe no ni wega ni wega ragaro ndi mutu kanyitanagira ta Kenya akehera gatikarikarira ka opposition agoka ari woika ke mu Kenya njuria riu ndenda gukuria atiriri wauga wega gwakorirwo gutari kindu na mbia cia riri cia gucenjia Kabro State House maita meriri cia umireko tondu Kabro ni cia Uhuru atigire rami Kabro ya mbere giuka Kabro ya keri ndenda gukuria ngari icio ciothe ciagurirwo State House na budget iyo yanenehire maita matatu ri mbia icio ciumire ku gakuya na riu katini ya milioni 10 gakuya ri mbia icio ciumire ku tondu gutikire na mbia ri reke gucokeria na gutia mationire kindu maina reke njokerie muthuri wa bata nyambe njire muthuri atige kuhuthia gitigita kwa presidency aca ndakuria katini reke ndekie gitikia presidency nikio gitikiria topmost koguo katini ya 10 million tutigana maundu maingi 10 million ni ciendagirio raika okay no ucio reke tugie atiriri in short ndikora tunaganania kana tucire na mundu gwitwo legalo turania kiuria ati State House uguo ikarite ndire ya kwa innovation na gwika innovation tukuga ni kuhitia ule ni mucio wagire athamaki arenge moka magokora ni mucio hana Kenya to kiu ni gicicio kia bururi gikara muthamaki koguo ni ngoiga atiriri budget ire kuhuthirwo ni State House William Ruto thutha wa miaka 10 ndakainũka nacio agatiga State House haria rugongo na yatigwo ithaka onocio goka agakorwo kindu kiega koguo tikuga ati tondu ni arathurirwo riu ndikahe facelift ikare ro uguo tondu nturi ahinyiririku aikuru kuria kungi macunje maria mangi ni turaka mathukuru na turaka maruma ona State House ni reka bicio ikare ta mucio wa Kenya aya koguo riria Ruto eherire kuria nyumba ya vice president ri atigire kateni cia koguo nake atigire gwikuru uyu ekire kateni cia milioni ndaheagwo budget in short ona kare no kurekirwo facelift na kurekirwo kateni ya 10 million na kurekirwo kateni ya 10 million sasa Kenya atangihota 10 million ya million ni gana nyumba aya no yo ne akateni urana gutoro muthi ni president yathiaga na tukari tuthukagire barabara nigana ngari tikagurwo aboti kidogo tekeria kidogo tekeria State House ni tuke ya nyaki nigetha tuze president wa Brazil the poorest president in the world then wa Brazil economy ya Brazil ihana atia Kameme TV. It's time to get stepping. Step up to your most loved content and enjoy the next level upgrade for free. Respect that. Upgrade now and step up to even more action. Step up to more football. Step up to more local drama. Step up to more fun and get more than you pay for. Upgrade now and get boosted to the next package for free. Dial *423# or call 0711 066 000 and upgrade to the next level for free.
Ndereba niwe gũtwarithia ngari ũtakuire ngari ĩrĩa ĩngĩ mbere yaku nĩguo wĩthema mũtino kũngĩgĩa na emergency. Dere Smart hufikisha abiria salama. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na European Union. Stay 5 degrees cooler. Body odor is caused by germs, and on active days, the sweating and odor are more. That's why you need the new improved Dettol Cool with up to 5 degrees instant cooling sensation and odor protection. Be Dettol sure. Kwĩragwo rwĩmbo nĩ ndawa ya mahĩndĩ. Ambia Bini Man mepata kuinua dancehall. Kameme TV twĩkũra tabarĩra ya Jumatatu. #Afro Monday, #Social Monday. Show me a jigger, let me see, and let me see the woman that is with. Nĩguo wa kerĩ tũkĩrĩ na moko-inĩ ma nyene thĩinĩ wa kanitha wa Rĩrĩmbũka. Wa gatatũ nĩ Reggae Kaboom. Wakana TBT Thursday. #TBT Thursday. Naguo wa gatano tugenekeria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako in style. Shemani na Wajiko James aka Gordon Pineapple, Mena Moch aka Kamasta. Ni Jumatatu ginyagia wa gatano thaa 10 cia hwaini ginyagia thinacara cia hwaini. Thank you, Roy. I'm going to get to Sokeria. They don't have a radi to Brano. Tũgĩthira mbere na gwĩcira mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũtukũ wa tarĩki 26 na rĩciria rĩaku no rĩtĩkĩre kũ tugaga kwaranĩria nĩ kwenda no tigũgĩtua cira thĩinĩ wa Facebook nĩ Kameme TV Kenya kũrĩa correct na Kameme TV Kenya kana thĩinĩ wa Facebook kwa maina kĩhumo tũgĩthira mbere na kwaranĩria na Mheshimiwa James Gakuya kuma bakasi ya Rugongo na Eric Ragaro nĩ mbera ya Raila Odinga aya nino nĩ jeshi ya baba ndenda gũkarwe Eric na nigetha ukorwo nĩ uma na reservations igũrũ rĩgiĩ ũrĩa Mheshimiwa akorwo akĩaria no Mheshimiwa Ruga hena maũndũ marĩa no nginya tũkorwo tũgĩka na igatĩrĩrĩ maũndũ nĩ magacĩrĩte ũhoro wĩgiĩ okorwo nĩ ta mũture wa thĩnagia ndũgatũma andũ mekĩre thaburia maũndũ nĩ macokete thĩ nĩ tondũ nginya nĩ maheirwo subsidy ya fertilizer ona kinya kindu gitagwo fuelo igacuka na muthuru ndage admit uguo brother Kenya no gutuikite gutire na subsidy ino menya ni kuri subsidy no na maguta maya ma ngari is subsidized maturite na subsidy ne maheni tuturite tuhenetio mane yugwo ma ayiko maguta macio matire subsidy ni tu magire makinyete magana meri tha ici na makindu mathiete muno maguta maya no subsidy kotagigira fact on the then fact is there ne uyona ne fact is yo haya utohigurire tefu kuriri haha no na maguta ni mari subsidy magari eyo ne minyonyo ne mari subsidy tutige kungangana na the reality ya subsidy ririkana riria maguta twerirwo mekurugama hau he mweri twetereire maguta mambate na nginya tukiheo proforma maguta ma mekwambata na bia cigana gwituika andu makinegena muno proforma yumaga before twokira gwituika maguta mweri umatikwambata meko maintain the other month na gwituika ni twaheo subsidy nigethe maintain mweri ucio Gakuya turite arakarite harara na ni subsidy tuhetwo ya maguta then kuma hauwe subsidy ria twinayo ya maisha ni ati maguta ma thiethe everything goes low. But now the problem is, as everything goes low, electricity goes up. Julie, thitima ici cirambataga kuya ri, tera Kenya ri, na nĩ kũraura ri. Tondũ nĩ ũrauga nĩ kũraura kwĩna kĩ na nĩkĩ thitima iregete gũcoka thĩ. Agĩko hau nĩ twarie ma. Nĩ gũcokeria thitima. Nĩ kũnjokeria. Ũndũ ũngĩ Gakuya maisha mabatire nĩ ũndũ wake mwendeirie itonga guoya Gakuya mukimera thirikari ĩno nĩ ya thĩni na Gakuya kuma thĩ ĩno yanjie hĩndĩ ya Ngai gũtirĩ mũthĩni wathanaga
Thĩ yathagwo nĩ itonga. Yathagwo nĩ itonga. Athĩnire kũ? Arĩ na helicopter cigana akĩingĩra. Arĩ mũthĩni rĩ. Ruto ũcio arĩ mũthĩni rĩ. Gakuya ũrĩa deputy arĩ mũthĩni thaa cigana na arĩ na milioni 1 nginya ihatĩte inyitĩtwo kũrĩa. No arĩ mũthĩni hau. Kana nĩ mĩnyonyo andũ mendagĩrio. Gũtiarĩ mũthĩni. Gũtirĩ mũthĩni ũngĩathana na ngwĩrire. Nginya ũngĩthiĩ kũrĩa mũnanda, mũndũ wĩna ng'ondu ĩmwe ndangĩathana mũnanda. Mũnanda wathanagwo nĩ mũndũ wĩna ng'ombe nyingĩ. No igua. Koguo nĩ andũ mahenirio. Angĩkorwo nĩ marĩ, twethe mũndũ wa mũgoteni wĩ kabineti. Twethe. MPS ũmwe mũthĩni. Mora nĩ mũthĩni. Mora waheirwo wĩra nĩ Raila, akĩheo wĩra nĩ Uhuru, by the time aroka gũkũ arĩ mũthĩni. Ndakũhe example, government spokesman arĩ mũthĩni. Ndakũhe example, acio no athĩni. Andũ othe magithĩ kũvetwo no oigire warĩ na milioni 1 bengi. Na ona milioni ĩyo nĩ yathire aigĩrĩire hau. Ona ti wĩra arutithĩtie ĩkomete hau agĩbanga. No arĩ mũthĩni. Koguo marĩ na indo na makĩhenia thĩni atĩ nĩ mũroka kuoya wĩyathi wanyu woetwo nĩ itonga. Itonga ciĩke atĩa? Ikioya indo nja. Koguo rĩ ureke tondũ mathaa nĩ manini reke ngũrie haha brother. Ndĩna kĩũria kĩmwe kĩrathumbũra nginya thaa ici. Rĩrĩa kwĩna thĩna wa kĩrĩa wa cattle rustling rĩ, nĩkĩ tutarathondeka National Conference of Cattle Rustling in Kenya? Tuthie Mombasa twarĩrĩrie cattle rustling. Na nĩ turona thamburu gũkũ nginya hena MC ũrarathirwo arakua. Na gũkũ kũngĩ nĩ ũkona cattle rustling. Nĩkĩ twaga gũthondeka National Conference of Cattle Rustling? Nĩkĩ twaga gũthondeka National Conference of Fish Farming rĩa thamaki iciroima China na cia Kenya itirarĩo? Nĩkĩ tũrathondeka National Conference of Illicit Brew? Na tũgĩthondeka National Conference of Tea, Coffee and Milk Sales. Nĩkĩ indo imwe cigĩkĩka kũndũ kũngĩ kwĩna mathĩna kũndũ kũngĩ tũtakorwo na maũndũ national? Na njũrie maũndũ macio me national rĩ, Uganda mena sang'aa yao ĩtagwo waragi. Twagĩrĩirwo gũthondeka sang'aa itũ tũmĩlĩbũ wega na tũmĩthondeke tondũ na ici tũnyuaga no sang'aa. What is the difference between alcohol and another alcohol? Mũndũ wĩkĩte industrial chemistry wega kana analytical chemistry. Tumenye alkane, alkene, alkanoic acid. Tuoima hau rĩ, butha rĩ, tũtingĩmĩthondeka twĩkĩre mapaketi-inĩ ta tene rĩrĩa twarĩ na nyati. Nyati yathire kũ? Mũratina tũtingĩthondeka twĩkĩre paketi ĩno ingĩũka kuoya mũirĩtu waku ngĩthiĩ handũ rĩ. Tũthiĩ tũtware tũpaketi twa butha, twakĩre mũratina. Nĩkĩ tũrarora indo ici ciothe as illicit brew? Thĩna wa Mount Kenya ti njohi. Thĩna wa Mount Kenya hena andũ moĩkaine mendagia indo ici no matibuatagwo. Enda kũnjĩra Mount Kenya nĩ kũgũtakorwo na NIS matiramenya kũrĩa njohi irugagwo na no urugaga. Ũngĩenda kũnina njohi nĩ ũndũ mũritũ seriously. Eko thirikari ya Kenyatta nĩ yaninire shifta rĩ. Thirikari ya Kibaki nĩ yaninire mũngĩkĩrĩ. Nĩ njohi. When you are serious, let me be honest. Nĩ njohi. Na njohi ĩno kaendagio gũkũ ĩtendagio Gĩthumo. Gĩthumo gũtinyuagwo sang'aa. Gĩthii gũtinyuagwo sang'aa. Gũtinyuagwo sang'aa Meru. Radio kũu nĩ adopted. Nĩ adoptagwo no. NIS wĩra wao nĩ ũrĩkũ? Let's be honest with one another. Tutia gũtinda haha twathi kwarĩrĩria njohi, tuthie Mombasa, gakuya oke harĩa akome 5-star hotel, mũthenya ũngĩ anyue juice arĩe ke hamburger, aikare harĩa ũguo marĩrĩria njohi. Njohi tutikĩndũ gĩa kwarĩrĩria. The reality is it's politics. Politics, nothing else. Njohi ĩngĩenda kũninwo, mũngĩkĩ nĩ yaninirwo. Njohi ĩngĩenda kũninwo, Al-Shabaab nĩ yaninirwo. Njohi ĩngĩenda kũninwo, shifta nĩ maninirwo. Njohi ĩngĩkĩrema andũ atĩa? Aya, tareke tugehe mheshimiwa Gakuya. Nĩ kũria ndoria. Na nĩkĩo ndoria indo ici ingĩ ciĩkaga kũu kũngĩ rĩ, tondũ kwĩna mathĩna kũu kũngĩ. Ciaha ũkorwo national nĩkĩ? Okay. Nĩkĩ kahũa kaga kwendia gakorwo national, thamaki yaga kwendia ti national? Let me ask this question. Tondũ thamaki ndĩrĩ yendia for a long time. Pirateram yagũire gĩkua ndĩrĩ yendia for a long time. Why is cotton not national? Cotton Kenya.
Why is cotton not na cotton yare nyingi muno? Cotton na nike coffee na nike coffee a national na thamaki ti national na cotton is not even anything to think about. Haya kawina thina na coffee gukuru. Asa die na thina ne kuria ndireũria atiriri. En turathi guikara Mombatha kwarĩrĩria njohi. Rĩrĩa twĩna NIS with us and we get information from NIS. We can clear this thing if we want. Do we really need to do all this? Ni maramenya kĩrĩa thina mbere nĩ thirikari, in short ĩno nĩ thirikari, and if at all you know how our government works, ai tũtige imani gũthi Mombatha. Nĩ twarĩrĩria then cotton ũrĩa tũngĩcokia ĩkorwo ĩ national, nĩ tũcokie thamaki ĩkorwo ĩ national, nĩ tũcokie cattle rustling ĩkorwo ĩ national, aikorwo ma national nĩ tũgũtuĩka ma national maũndũ mothe. Okay. Hai mũcimo ndĩrenda nĩ ũkuweta mũgweto au no mbere kana ndu ingira tuko tukinyithire to turarohoririe murigo bado kuri a Kenya kwina haho ingirite andu turukuratuika nigetha nginya next time mwaka uyu ngiturathi wa thirikari igoti rioneke wega ngwe kundu makuingira makiria andu aria mendagia indo na mathothaiti farm produce ati riu nio matagetetwo ni thirikari ino yugire ati murigo ni turahuthia tutikumongerera no andu a kuhuthia ona ni anticipate transport ni kuongerera kamakiria ngienda weke research ira yakirwo ni andu metagwo riri kuria Kuala Lumpur ugithie Kuala Lumpur andu acio makwambagirwo mbeca ni njomo ta andu aria angi mari akuria gwitagwo South Korea and I can tell you ugithie kuwe Kenya mucitagwo case study makwiraga igoti niro ria makinyiria hauma na murimi ari maga mucere akarehe mucere wi mucere ugakonvertwo ugatuika igoti uri utari na mbia akarehe mucere uguo ndireciria andu gukorwo makinyite stage ya gukorwo tondu murimi ri onake ni ana murithi wa ng'ombe na mburi ri ni ana ndireciria atiriri andu marenda guteithia bururi ri ati ukore uritu gucokio kanyamu kanini gwi bururi tondu riri ona mundu wandikagwo mishahara ri atura payers ani ri na goti maria mangi mari teraini ri matahana magoti ri no mu Kenya ugeciria ati kunyitanira atu hamwe ithuothe thabari tikuhitia maina tondu rugero rwa Kenya ni rwa Akenya mari kathe mari othe ungirora taru ni tugaga andu akula North Eastern ni turi aneme tondu gikabu matikiraga wira wao ni gutura gikabu metereire kirehwo tutue kahwa tutue macani tuike maria mangi mbeca cikegayo ikambata kwao no gikabu ini marehaga zero na onogero muga thirikari mahekinya mbeca cia insurance ng'ombe icio ciao nigetha oda ndekie ng'ombe icio reke ngwira awanda gutura matirehaga zero ri igikinya haha Kenya Meat Commission ni mitikai tondu matingiciire kinya riria inoru na ni maheo kinya ni mundu witagwo weatherman ambera riwa rikora mieri 3 itugikura ni ng'ombe mwendie ng'ombe icio hau ciere ndio cienoru ciina mbia nigetha riu uige mbeca muhuko weterere riwa ria subsidy ugure generation ingi no urenda thirikari ikurehe na icio kana igugurira icio na ukithibetagia mbeca cia irio na uma na ng'ombe njega ungiendire mahinda maria magi na mburi warega gwika uguo weterere kinya ikwire hau ati tondu werona gwitagwo gitonga kia ruru rwa ng'ombe na gitonga kia ruru rwa mburi riu ni njuga nyamu ta icio tradition ni ciagire gucenjia kacha icio andu makinye handu ha stage ya ukorwo ati mweru na mwataro mukerwo wethamania mwera riu rera tiriega na ni gukona drot gicunje kia idaliga nona take time edia ruru rwo kumatha mau agorwe pastoralist na wira waku ni ucio nigetha uokoe indo icio wige mbeca cibari nigetha burekiura no kugura tucau kana ng'ombe ngima ucokie ruru iyo ni njira imwe. Number 2 reke tugithanie mainati tukiaria uhoro wa bururi tori uhoro wa cotton tori uhoro wa pyrethrum maundu macio tindo turaguithirie ona ni atitigano kibakia utanatiga makinyanira ri moino matigire aguithia sector icio ciothe igikoma na I can tell you thirikari no ikuotha ici umuthi yukiritie nyamu itagwo cotton tondu irehetha nyamu itagwo value chains kana better ni value chain ni gukorwo ati kwina mundu ria wa kuheana seedlings akona ministry ya agriculture ni ya gwika aggregation kuheana seedlings mena nyamu itagwo industry thini ma trade na kengwire thaugithi funyura program ni rathi na mbere acio kinya mena
mena kiganda gitagwo journalist kiuri gya thirikari no ngirora mbere ya hĩndĩ ya Moi thirikari ya Moi twari na 26 number of journalists igituika ciothe grounded at umuthi we have only 6 journalists the whole country na ya thirikari no no thini wa budget ni tuhariirie uria tugwoka journalist ingine 7 number of them tuongerere mwe ya funyura na nigetha ici ciĩkuo cia private iteithanirie. Number 2 ni ku expand kuria gwitagwo production ya nyamu gwitagwo cotton kinya Lamu ni acio ni andu atiri wa cotton macokerio jinare yao ungikora mara na jinare igethamio kwa gitoro ikamba-ini nikuo koragwo acio magitigwo matire koguo mibango ria yabangirwo uru no nginya cokerwo bango bango ga maina no tikuga atira romu yakirwo muthenya okwe ati thirikari no mwaka omwe na mieri iri ikorwo ikite mara tari handu irahurire majira tu maundu marahana tondu ndiri na macia mengiringa nigotirira turutaga maina riguthi tukiambatagira gradually kinya tukinya haria rugongo no na andu makorwo na imani no ungikorwo wakira wonaga Ruto e mubuthu gari gathe mubuthu utire ndu kona bururi ugithi kundu rimwe ni tucenjagie meciria attitude tukona maundu mega mangikata mangioneka and I can tell you ni guru maajire a Kenya ati maundu ni mara move aturathi na mbere ohoro wa thamaki cia rauga umuthi governor wa mbere gukorwo arehete ndwiri ngoragwo trade na trade ni ina kinya industry mutumia wa kuria Homa Bay ararehire nyamu itagwo industrial park ena nyamu itagwo county aggregation center iyo ne ya counterpart na thirikari agacoka gathondeka budget ya special economic zone okay ina a full package ati ni ari koragwo agithondeka thamaki cia guciarithania igathie kwiraia na aria nao maracirehe igoka igithiagwo igiko product koguo kou ni kiganda githeri gya thamaki twacokia ki hau hakuhi nao in short maundu marauga gucitwo national utire national wengi twathondekire thirikari ici 47 ci thirikari koguo o thirikari hari eri etue thirikari yes ikinyanirie kiro hau housing yagirwo ko every county thirikari nene ndigitigae na nyumba nayo ndigitiga nayo ondo takiri wa ne wa county ndigitigana tondu wa mbere ri thirikari nene ri nigetha kioneki giki gikinye no mwaka irehe interventions no of course yes tondu wetere ungeterera ati mwana ni agakura rero matindikire rukia hinya thini wa mutaratara wa nyumba muratindikire rukia hinya na mundu ringi ndarenda ndarega atiriri tutiratirikire mundu kia hinya ona korwo ndarenda no umenye hari kindu gitagwo capital ri no nginya mwethe njira cia kumanage mugucaria capital atia nigetha mawira mahote gukura mathi na meciria magutuma magoti ma nyumba moneke ni gu create capital maina tondu riu wakorwo ti capital tugu create ri no tucokire haria murenda tuthie tukombe ringi tuke tugake reke tuhere gacira kau kaba tucoke muko na aikanteria mariteithie ti gukuria ndirakuria nyumba ici muraka ri njurie siweji ni muraka tutiweka niki ni muraka to waka niki itakionete siweji giakwa ndona nyumba giakwa hatari siweji no mutu wa mbere ni atiriri ndakuria nyumba irakwo siweji nyumba reke ngwire gutire nyumba gwakwa tari connected na siwa na kuria gutari siwa ri tondu juga Nairobi twi sawa tugukirira siwa no ni section nini muno cia Nairobi tari siwa yes na kuria gutari siwa riu ni turak maximize gwikanya muceto trunk rugero kura gwetagwo Bome ruda discussion ndori ugo ne ndoriri ndega sekondi cia thira ndira kunengera ndagika actually ithatu nigetha ukorwo ugitiri handu tu yothe mweshimiwa aigati kuru uri andu mareciria ti kuru ugo uroiga murugoti murito ugo uroiga ni tondu riga maundu ni marathie mahuthite tondu thirikari ndingirahotire maundu macio na muthenya umwe mothe ndori atiriri ti kuru niki angikomo igire atiriri tuthikagiriria andu hitagwo ground ati agakuya moigaga ati maigire gutu makiigira thi gutu gukimera Raila ti mwega uria mwega ni Ruto niguo gutu kuu kakurathire kuragia kiria thiini jinga kai mataraigwa tondu gutu nie ndaigua thiri gutu kuraiga tutirenda nyumba na mutige gutwanura muhuko na riu tondu ane maugire matikwenda guthikiriria gutu ri riu marathire marahitukia nyamu yo na mathaa wa thiku ithatu nyamu irari hituku ni undu ki
ni undu mahetwo wira wa kuruta tondu riu ni maugire matikwenda guthikiriria Wanjikũ ground ni yagire bata na niereke ngwire Gakuya ground uria irauiga ti uria we urenda ground irauiga matikwenda manyumba maya na mutige kumaringiriria wakeri gutirathi wega nikio turareherwo mahoya nigetha tuhoyanire gukorwo kwenda kindu gitagwo healing no urakura he mundu wonjete Kenya kurenda healing ni nene aya mahenirie andu makihenia andu ni megutonga njeteire kuona mu Kenya atonga makihenia andu ati ni megwika atia ni meku make sure maisha mao ni mambatirira andu ni kwaga maraga maisha o muthenya makihenia andu githomo gigukorwo kituhu githomo ni kiracokirio nginya university ruona mundu ndarahota gwa afford makihenia andu maundu maingi koguo healing ti andu aya healing ni yao moke mere anduma na healing yanjagia na reconciliation no thi weke healing kore no do na reconciliate dagitari akuheaga dawa agakuhe dawa cia guguteithia healing niwe witikire na power cia mwiri ati ndanyua dawa ino ya mukingo WBC ni ciguthie thi na nikwira horeria meciria nigetha dawa ici irute wira koguo oneo metikire kuhoreria meciria moke mere andu ni twamuhenirie healing iyo ya kurehe Benihini mundu waregetwo America na America yenye Benihini ena ari na scandal ya kuhonia andu fake no toyo uguo ukarehe mundu wina scandal kuria ukakuhera andu Kenya ona tikaba au Ezekiel witu wa ihoririe Nyayo Stadium hatari kurehe andu na ngari reke tindikiririe Gakuya healing magire kurehe Ezekiel niki wa mbere reke njuge atiri murehe Ezekiel bia icio cia kureha Benihini oyo tondu nguciria ne kuria ndoria mugongo ni ungihoya ungiguo mundu utekwenda mahoya ri mugongo ni ungihoya order mbere nene reke ngure president agithie kiharo kiu ri tondu athire thaa 11 ri araumite Kasarani kukurari independent kanitha wa Idi na order na kukurari mahoya na president guthie gathering ite tondu ndiko invite ri agiguo ni ati ni ariguite ati we guthie ti ni convince na ni aguthie ni eguthie tondu mbere nene reke ngurie kiuria guku mahoya ti ucio urari kuire tiwe wa mbere kumarehe macio no magutura na mahoya reke ngwire ri mahudira bia citomana tondu okire na bia ciao ti order aria marari kiharo kiu mahoya macio ni ndamarega dikiriria aria marari kiharo kiu maihurite ri urenda gutwira urenda order marahuretwo ni boko kuma nyumba nigetha mathi kiharo kurehwo ni wire mura merete mathi Ezekiel ni arehaga andu leke tutine Uhuru ni arehaga andu kiuria no kimwe Uhuru agethi agiukana haria Kiambu ni akurehe andu urenda gutwira andu aria marari kiharo kiu marari gutindikwo matingirokire ni kurehwo na gutire mahetia to ithe bata kiharo kigure mu Kenya agiro kuirehe no kiuria no kimwe we ni we na doubt urari kuo we mutware ndari gutwara urari kuo we mutware nene twatwara ararega niki na we twatware urarega tari no Kenya na bia cia Kenya murahuthira uru niki kurehe muthungu gutuhoera Ezekiel ndari guku na njira nguhiri tego ndukakinya umisiri Kenyans gutire mbeca rarehetwo pastor ucio na mu pastor ucio arokire na bia ciake a Kenya ngoro ne mararutire gicunje gia 10 acio nio maramubangire ni ndirari kuo na tondu no nginya gicunje gia 10 kikirutwo mundu arutaga ni kwenda na gikabo gioka ri aria mararutire acio nio tigiti wake acio nio makumuhirio ciake riria guku na maundu make koguo tuthie kuigirira thirikari to guthire thirikari ra advertise advert eko igati ati ne mwoto ne thirikari muthie kiharo ne moe ne twaregete reke tuirekerie tondu sabe okay order mwesibukira mwihoko undu uria ngwenda kwira Wanjikũ tukirikiria ni ati nie ungijuria mbere iko sawa tondu haria ndona tugithinikana biu ni ciringi irorete 200 na riu ciringi no ndaivete riu ningi igacoka na gukwirorete 140 na hau ri maundu ndirona twi sawa na ngoiga ikinya riu tuthiete uguo ciringi tungituka strong na ni twahota kuhura biashara na twahota kugia na guarantee ya biashara na maundu ni megukorwo magicenjia koguo ngoiga atiriri Maina indo iria turarehaga na dora A160 165 kindu kiu no dora iko kwa ciringi 25 kana 30
no kigwe gicunji kinene muno na thogora uke wega koguo mihuko ne atiriri mbeca igutigara atia tondu iroka igakininwo ni thogora wa dora koguo mbeca ni ritigara mihuko na saving ne retigia ritumakitia atigare kindu kiratigara mundu kuiga mbere iko sawa tunyite thirikari mbaru na tumenyite mikakati yayo na maina nitukuringa na ndirona nie gwikwega na twacoka twira mwene nyaga atuiguire tha waira damu citu cio ciake irike athie na mbere gututaithiriria na mbura negetha na kamutu woke 20 thank you no mwega no wega muno makiria tondu mahinda macio Eric ngatho cia mwanya tondu mahinda macio na nĩ wega mũno mũtige kũhenio tondũ agakuya wĩra wao nĩ kũmũhenia ũrĩa mwahenirio endereai kwanũrwo nĩ maica na maica reke mamwanyũre tondũ makĩhenagio nĩ meonagĩra nĩ wega mũno makiria mwecibe tondũ mahinda macio no tũgũthiĩ na mbere gũkĩaranĩria na nĩ tũcokia ngatho nĩ tondũ wa asante sana thank you no wega thinaga na tigo na yetikagiria tugakiona na muthenya ũngĩ rũciinĩ kwa hinya wa mwene nyaga tũrokanire kũrĩa rĩkĩratha atwina nonsense mwari wa ng'ethe kwa hindĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko kwa mohoro njigwe kĩrĩ matũ nayo ndindĩko ĩma ũtukũ wa kitanda Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ing'oki ta cia ng'aragu. Sai kwangu ng'ombe karibu 30 imekufa. Unathira mugunda ndaigua taingirira maithori. Mbura ya El Nino ihanĩte ta mũtu ũbatiĩ nĩ gwĩtĩkĩrĩka mahinda-inĩ maya. Mũmera ũngĩrĩo nĩ ng'ombe gũtirĩ na irio